Kwiragwo o mundu ari rugano rwake mwanya ruria angiheana rwigi maria gereire angigakinya hari ari kana angigakinyaniria iroto na cioneki ciake. Ruru ni rugano rwa John Mwangi wa Ng'ang'a uria niwe murugamiriri wa biacara ya uthaka ya Mwangis tauni-ini ya Eldoret agitariria uria agereire rugendo ruritu kwambiriria biacara eno. Ndambiririe wira uyu miaka 16 mithiru na ni wira ni ingiuga ni wira umite kuraihu muno tondu wira wakwa ndambiri na ciringi 70. Thutha wa kuremwo kurikia mathomo make ma thukuru wa muthingi, Mwangi aumire mucii kwao na akierekera tauni-ini ya Eldoret na kwambiriria wira wa guthakaria atumia na kuria athiaga o mucii kwa mucii. Ndatire cukuru form 3 ngikara nja hakuhi miaka 5 ndoka kwambiria wira wa kuhaka atumia na niguo ndonire mbeca riu ndacoka ngibidi njoke Gumaru ngathi gathoma. Uyu ni wira warehaga giconoko kuri Mwangi kuona ati arata ake ni mamuthekagirira na nginyagia rimwe akaigua akienda gutiganiria wira uyu kuona amwe monaga tari mundu ugwite muturire-ini. Hindi no da drop out of school niguo arata kwa ndatire arata ingi muno. In fact monaga ta ni hindi riu oneka utarathi cukuru uroneka ta wi failure kuoneka ta wi kindu tuhu hatiri handu guthie no eventually ni da insist persistent ndaikara handu ha nginya andu makarealize iya na ni areka kindu. Mwangi anekora njera-ini mieri 3 thutha wa guikio ngono ni maabitha a Kanjwari wira-ini wake aremetwo kuriha ciringi 1,000 tu. Na tondu ndiakire na mbeca cia mieri cia ngiri ino imwe ya kuriha ri yabidire njikare kuria ndaikare mweri umwe na nuthu niguo mugathe the late president witu Mwai Kibaki I was among the people aremekirwo pardon. No na thutha wa kugerera maya mothe kiroto na kioneki kia Mwangi gitiahukire na umuthi athondekete mieke mingi ya mawira kuri mbeu njithi sekta-ini ino ya uthaka. Mundu arathie agathoma arikia guthoma agoka akambire gu struggle no nie uria itanathoma takiri ndira struggle tondu ni athi ni arikia cukuru acoka agakora aya na mundu twamutigire handu fulani ri nikiekaga mukambire gutikana makambire riu kwambiria kwenda kumenya what you are doing makenda umafundithie wira ucio na nikio gitumi nie ndambiririe cukuru ngiona riu tondu yuthi nyingi ni irenda kumenya wira uyu na wira uyu no urutike handu hothe nginya icagi-ini. Muthi uyu aria monaga Mwangi ta mundu urite njira muturire-ini ni mahimbiirie wira wake na nginyagia aciari ake magakenagirira wira wake. Aciari akwa mamakire muno na wira uhoro ucio no mamakire muno nginya ndetagwo mucemanio mucii manjuragie kariki Mwangi no ndarora kuria nie nyumite ngona handu tondu riu nginya irio cia kuria ciari thina ri ndigicenjie meciria makwa no nginya mbere kuruta wira ucio no ndaikaranga ndaurutanga hanini makiona hahia na mwanake uyu ni arahota kwigurira irio ni arahota kwirihira rent na aratwitia kina ani aratu support mucii riu hindi iyo ni wa ciari monire he mundu mwanake uyu ena vision na tukumsupport na kuma hindi iyo ndaheirwo a very big support from the family na nginya umuthi ni mahega very important support. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia.